Gũtingĩana maũndũ tũngĩthaitha nĩ ũndũ wamo. Githĩ tiguo ĩ? Kana tũtangĩhana tarĩ guo tũgwĩka kũgerera rwĩmbo-inĩ rũrũ. Tondũ he kĩndũ gĩũkaga gĩgateithĩrĩria mũndũ gũtonya he Ngai makĩria gũkĩra mbere. Nĩ tũranyitana. Na ngwenda atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ tũrũine rĩngĩ na rume nginya ngoro yaku thĩinĩ. Ngai nĩ ekire wega agĩkĩhe rũtu rwĩmbo rũhũthũ tũrũĩ ithuothe rume ngoro yaku thĩinĩ. Tũcoke tũtonye mahoya-inĩ. Kĩrĩa ũkwenda kũhoera, ndigũkwĩra kĩrĩa ũkũhoera, no kĩrĩa ũkũiguithĩka atĩ kũgerera rwĩmbo rũrũ ũkũhoera kĩna, ũhoere kĩo na Mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Na rĩu nĩ akaririkanwo nĩ Ngai mũthenya ũmwe, nĩ tondũ nĩ atũmire andũ macemanĩtie handũ marĩre na marĩrĩre Ngai. Githĩ tiguo andũ a Ngai? DJ, tũhe rwĩmbo rũrũ. Rwĩmbo rume ngoro. In the mix with DJ Kevin. Jehova, cokagia andũ gwaku rĩo tateanaga tene na tene, gũtũcokia gwaku yurĩtwo nĩ gĩkeno na ithuĩ tũgũtungate. Sikiria DJ, rĩu ndenda gũkũhe kanya gaku ga kwarĩria Ngai ũrĩa ũngĩenda. Kũgerera rwĩmbo rũu, angĩkorwo no wende Ngai waku mũno makĩria we mwene, gũkĩra ũrĩa ũngĩenda mwene, no ũturie nginya maru maku. Na tũtikoragwo gũkũ atĩ itherũ, niĩ nĩ ndĩramenya kwĩna andũ mangĩtĩĩa Ngai na njĩra ĩyo. Angĩkorwo wĩ hau, onokorwo wĩ wika ndũgetigĩre, we no ũturie maru na njĩra ĩyo ũngĩenda.
ũngĩenda kũhoya ũrĩa ũngĩ ũkũhoya ũrĩa ũrona atĩ wĩna ndweka kaũndũ ka mwanya kwĩnyihĩria Ngai na kũmũtĩĩa no wĩ tondũ ũcio nĩ wagĩrĩire mũno na ũndũ ũcio nĩ mwĩhokĩrĩru mũno tuũrĩrĩre Mwathani Ngai waku na kanya kau ti koneki na andũ manakua maũndũ mangĩ na itherũ tarĩu na kwĩra andũ mekĩrĩire thimũ gũkĩra ũguo ndĩrauga no hĩndĩ nĩ ĩgoka ũrikaririkanaga nĩ atĩa kweragwo hĩndĩ nĩ ĩgoka ona ndĩrĩ kũraya mũno ũkaririkanaga nĩ atĩa weragwo hĩndĩ ũrĩa ingĩ ũkageragia gwĩtana ũkona ta ũtaretĩkwo ũguo nĩguo ndĩrakwĩra kanya gaka konekaga no andũ magakoya oro ũguo andũ magakoya na ũtheru wao andũ magakoya na harĩa Mwathani amakinyĩtie nĩ ũgĩ wao ona tũngĩhoya ona ndũgũ ũcio tarĩ ũndũ tondũ wĩ sawa ndũngĩhoera mũndũ mũrwaru wĩ thibitarĩ tondũ nĩ maũndũ ũngĩhoya uge Mwathani ririkana harĩa ndĩ thibitarĩ tondũ nĩ ũrarĩire tondũ nĩ ũrarĩire wega biũ hwaĩ na mũthenya nĩ ũrĩire ndũngĩhota kũhoya ũririkane arĩa mena ng'aragu arĩa matarĩ nginya mararĩa kĩndũ na matinarĩa nginya hwaĩ tondũ wĩ mũtheru biũ ndũngĩhoera mũndũ ũtarĩ nguo no kanya keho ga kũhoya no we ũkaga ũndũ ũngĩhoya kanya keho ga kwarĩria Ngai no ũkaga ũndũ ũngĩmwarĩria tondũ wĩ sawa acio marahoya Mwathani nĩ aramaigua ona kĩrĩro kĩu ũrarĩrĩra Ngai na nĩ arakĩigua na agamũthikĩrĩria mũno. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwathani ũguo ciana ciaku irakwarĩria ciugue ũguo ciana ciaku iramwĩta Jehova tuĩke wa gũcigua angĩ mahoya kuma ngoro ciao thĩinĩ angĩ makũrĩrĩra kuma ngoro ciao thĩinĩ Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo Ngai wakwa ndũkanariganĩrwo nĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ aya makũrĩrĩra kũgerera rwĩmbo rwa Ruth aya makũhoya na makũrĩrĩra kũgerera rwĩmbo rũu Mwathani tũro maririkanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rogamai na igũrũ rogamai na igũrũ rogamai na igũrũ naomba tusimame tafadhali. Nĩithuĩ twakinya kwa Ngai ũhoro nĩ ũkorwo rĩngĩ wĩ mũritũ na andũ kũmboeka na kũnoga na kũigua manogereire na kũigua makĩgio no nyendaga kũmũgia tu tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ atwĩciragia wega.